Itũũra-inĩ rĩa Kawĩra mwena wa Mang'u Gatũndũ ya mũhuro. Kĩeha na ihoru ikĩhumba mothiũ ma aikari a mũciĩ ũyũ, arĩa nginyagia ũmũthĩ matarĩ marataũkĩrwo ũrĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 2 aratungirio gĩko kĩa ũnyamũ thutha wa kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake gũikio kĩoro mũthenya wa ira. Wakĩeha makĩria nĩ atĩ gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire ona hemeno ĩtambũrĩtwo kũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa guka wa mwana ũyũ ũrĩa ũthikirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Brenda Gathoni wa ũkũrũ wa mĩaka 2 arerĩkana kuoneka rĩa mũico agĩthaka na ciana ingĩ, cowe agĩtarĩria atĩ arakoretwo amahe irio cia mũthenya. Njikarangĩte rĩu ndauma nja nĩguo ndĩretirwo nĩ mũirĩtu wa ũgwĩtwo Wanjikũ anjũria mami Brenda kũu. Ndiramwĩra Brenda ndĩraigua nĩoka kũu rũgongo, aranjĩra aca ndarĩ gũkũ. Ndiramwĩra tathiĩ mũrore kũrĩa kwa Wathari mũkwa kwĩna macakaya, arathiĩ aramũrora aramwaga. Igeria rĩa kũmũcaria rĩraringa ihiga o nginyagia nduma kũingĩra, na thutha ũcio mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũracoka kũhithũkio ũkindĩrĩtwo irima rĩa kĩoro gĩkĩ. Ndiramũrora kana na ingĩ babu nĩ ciana, ndiramwaga. Ndirathiĩ kĩoro, ndiramwaga. Ndirathiĩ cioro iria cia kanitha, ndiramũcaria ndiramwaga. Nĩguo tũraikũrũkia na gũkũ kenda gũthiĩ kũmũcaria tũramũcaria turamwaga. Kũratuĩka mwana nĩ arutĩtwo nguo na akarĩpwo, no akiuma gũkũ mũciĩ nĩ ararĩ mũku. Nginya nĩ maramũkurarĩtie gũkũ ciero, nginya kũmũgonya gũkũ ũguo ngingo, nginya ararĩ na tĩri mũingĩ mũno, nĩ ta aramũikagia tĩri mwana kanua nĩgetha ndakaige mbu. Kũringana na Grace Kariuki ũrĩa nĩ tatawe wa mwana ũyũ, marekwo gĩko gĩkĩ kĩratabanirio nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩno. Mwana ũcio gĩke njuge ti ciana iria ciaragia. Mwana ũcio rĩ ona ũngĩmwĩta ndangĩũka tondũ ndakũĩ. Ũcio tũramenya nonga mũndũ ũmwe. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio mũno nĩ aikari a itũũra rĩrĩ, arĩ hamwe na mũtungatĩri Koigi, mũrata wa hakuhĩ wa bamĩrĩ ĩno. No cio wĩkĩte ũguo no nginya tũmũkũmithie na tũmwagithie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na harĩa hothe gũkorwo arĩ, Mwathani twahoya Mwathani atĩ magũrũ mau make amanyite. Ona mũgũtha nginya no tumumu. Na athiĩ akiumbũraga ciĩko iria arekire tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na hinya. Tũkũnyitanĩra na thirikari nĩgetha tũkũmithie ũndũ ũcio kaimana ndũkanatuĩke wa gũcokerwo, tondũ ngĩona mekĩte ũguo kũndũ kwĩna macakaya no gũkinyio na magĩke o itũra handũ hangĩ. Ona thutha wa igongona rĩa mathiko ma Mwaũra Kariuki mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa nĩ gukawe wa Gathoni na ciana ingĩ, hema ĩno ĩgũthiĩ na mbere kũrũgama haha, bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũcakaya, makĩhoya atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Na Mwaũra nĩ ũmwe ũrarĩ mũcirika wakwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.